Urerorera Kameme TV. Nageteo kinene gage kunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV thiini wa Mutamburuko Wa Mohoro hwaini wa umuthi niguo tukumenyithia uria bururi wa tinda reke twambe twamukire mamwe ma maria tuguthagathagire. Mamwe ma maria tukuhaririirie Mutamburuko-ini wa Mohoro. It is sad that we have so far lost 5. We continue to receive more. In the last 24 hours, we have admitted 24 initiates. Imwana ithano gukua kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet mathaa manini tu thutha wa kugimario gugikwirwo ikero cia utheru kuria maragimariirio koya gukorwo ari kuo kihumo kia mirimu iria ramagomeire. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kuria thirikari iguithie thogora wa maguta kuona thogora wa maguta thoko-ini ya kimabũrũri ni ugwite. Explain to me why we should continue to have visas in our continent when those who taught us about visas have abandoned them. Mutongoria wa bũrũri William Ruto kuga kuri na uhotekeku munene wa bũrũri wa Kenya kwehereria uhuthiri wa visa ica ikuhi hari andu aria othe maricera guku bũrũri-ini kuma mabũrũri-ini mangi ma Afrika. Nyitanira na mwandiki witu wa Ngũi wa Mũirũ ria gigutwara thabari ya aciari aria mareraga ciana iria iri na mawathe. Macio no matemo tuli na riboti icio na njira njithiranu hamwe na riboti ingĩ iria tuguthagathagĩire na rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tuli na Nyambura wa Mosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko o rĩngĩ ngũnyite ũgeni twambĩrĩrie Mutamburuko Wa Mohoro. Imwana ithano nĩ ikuĩte na angĩ 28 marathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet mathaa manini thutha wao kugimario. Kuringana na Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ kaunti-inĩ no Michael Kibiwot, aya othe magomeirwo nĩ mĩrimũ ngũrani ĩrĩa nĩ hamwe na pneumonia na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ bacteria ya thakame kana gũkuĩrwo kana gũkorwo na ĩkĩrĩ na gĩko kana ĩtarĩ theru. Mihango ya umwaka irua ria imwana kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet no kwa mutino mũru. Mihango iragarũrũka na gũtuĩka maithori thutha wa imwana ithano gũkua mathaa manini thutha wacio kugimario gũkũ na wangi 28 marathaitĩrwo thibitarĩ ngũrani kaunti-ini ĩno kũrĩa ũmwe arĩ ward ya ICU. Kuringana na Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ kaunti-ini ĩno Michael Kibiwot, othe aya mararĩ na mĩrimũ ngũrani ĩrĩa nĩ hamwe na pneumonia na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio kũhĩtũkĩra bacteria ya thakame. We continue to receive more. In the last 24 hours, we have admitted 24 initiates from across our county, including the neighboring county of Uasin Gishu. Have come into our hospitals with severe pneumonia, severe septicemia and severe pneumonia amongst others. Kibiwot augete ikiro cia utheri kuria ciana ici iragimaragĩrio cia gukorwo nicio iracũngĩrĩirie mĩrimũ ĩyo rĩu aciari makihinyĩrĩrio gũthingata kuria ciana ciao iragimarĩrio. So we want to take this opportunity to appeal to all the caregivers who have initiated in the seclusion to take the extra caution and safeguard the health and the lives of the initiates. It's sadly to say that
the lives that have been lost are needless. We are not supposed to lose any life because the procedure by itself is supposed to be a safe procedure. And but because of the conditions surrounding the procedure and surrounding the care following the procedure, which has exposed the initiates into this condition. Mwena-ini wake murugamiriri wa ugima wa mwiri wa muigi kaunti-ini no Isaac Kipyegon augite uthuthuria wigie mirimu ino no uratwarithio na mbere. Our desire as health workers is that once we are able to identify these cases, that we should be able to have prompt referrals to the facilities so that they can be given care that is needed. Ngiribotera Kameme TV nditagwo Wairima wa Muthoi. Na riboti yake hau na tukwihoka honge cia thirikari na igutwirania na uhoro ucio. Thirikari ni uritio itigirire muingi wa kaunti ya Lamu ni wagitirwo kumana na tharikira iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda mwena ucio. Ritana riri rikitio ni atongoria ya kiama kia Jubilee aria ningi moritie thirikari kuheana taito kuri andu aria mari na migunda mwena ucio. Atongoria a kiama kia Jubilee matongoretio ni mwandiki munene Jeremiah Kioni na munini wa muikariri giti David Murathe matinda kaunti-ini ya Lamu mihango-ini ya kwarahura kiama giki riri mibango ya kwandikithia memba erũ inyitithitio thing'a na makiariria atongoria matura mwena ucio. Atongoria a kiama giki ni moritie thirikari gutigirira muingi wa mwena ucio ni mugitire kumana na tharikira iria ikoretwo ikihanika. Vile tumesema vita Lamu, enough is enough. You can't keep killing people. Atongoria aya ni makuruhanĩtie tharĩkĩra icio na itanya rĩa kũrongoreria rũrĩrĩ rũna makiuga atĩ gũtirĩ mũkenya ũbatiĩ gũkorwo atakũgitĩrwo na mĩthingi ya gũkorwo arĩ wa rũrĩrĩ rumwe kana rũngĩ. Tunajua Amu ama Lamu watu wamekuwa wakikaa kwa amani, na hata hiyo vurugu tunasikia inachochewa kutoka wapi? Kutoka nje. Hamwe na uguo atongoria aya ni morite thirikari kuheana taito kuri aria mari na migunda mwena ucio makigweta kwaga taito ari umwe wa mathina maria magumeire muingi mwena uyu na gucungiriria ona uhaguku wa ugitiri. In this country called Kenya, there is nobody unaweza abia toka hapa wende. Na ukijaribu hata wewe utakufia hapo. Weye uteti wa kiama giki atongoria aya ni mokiriire atongoria regani matongoretio ni abunge kanini kega na Sabina Chege aria morotetwo ni undu wa gucungiriria thigithigi thiini wa kiama iria citumite mibango miingi kamba kurugama kiama-ini. The court has ruled, and this is the current status, that the proper officials of Jubilee ni wale walichaguliwa in the NEC and the NDC of March 2022. Sababu kama sio wao haya mnaona tukifanya leo tungekuwa tumefanya last year. We will be so ahead. This is what we wanted to do. Ona gukiri uguo atongoria aya ni maugite ni marire mitaratara itiganite ya kuhe kiama giki hinya mweru na ni mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Wamejaribu kwenda kotini ati ile kesi ya Azimio, walifukuzwa na koti. Ikasema wale wenye Jubilee ni wale walitumwa na Kioni. Wakaaji wa Lamu, ni nyinyi muamue kuishi kwa amani kwanza. Ya pili, wale ambao walikuwa wameregea mguu namna hii wameenda huko, rudi nyumbani. Na nyumbani ni Jubilee. Hadwini ha Kameme TV retore yakwa ni Kimani Wagojiri. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni orĩtie thirikari ĩgũithie thogora wa maguta kuona thogora wa maguta nĩ thoko-inĩ cia kĩmabũrũri-inĩ ũgwĩte. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado East, Raila ni ageire kĩene ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ĩkoretwo ĩgĩtua matua ma kũnyarara mũingĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria yaranĩire mbere ya gĩthurano kinene kia mwaka muthiru ta uria turamenyithio ni Mumbi wa Chege. Mwena wa mũng'ethanĩro ndĩronania ndariri ciothe cia gũtiga kũruta mahitia mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza ica-inĩ ikuhĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga akiuga thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũtereba bũrũri. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Kajiado East Kakuta Maimai, Odinga ugĩte hamwe na kũremwo nĩ gũtangĩkĩra ngarama ya mũtũrĩre
Thirikari ya President William Ruto ironekana ikiharagania honge itiganite arĩ ni hamwe na rũhonge rwa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Mwaka mwezi ujao kianza na mtaa hii tutakuwa na shida mingi, changamoto kubwa zaidi kwa watoto kuanzia primary, secondary hata chuo kikuu. Watoto hawajui kama wataweza kusoma. Hiyo ni shida ya hao watu. Upande wa matibabu vile vile kuna shida mingi zaidi. Usuru zimezidi. Itua rĩa thirikari rĩa kwendia kambuni 11 kũrĩ andũ kĩũmbe rĩgĩthiĩ na mbere kũrurumũra mĩrũgamo ĩtiganĩte. Mũtongoria wa ODM akinyĩrĩirie rĩrĩ nĩ ikinya rĩbatiĩ kũreganwo narĩo, akiuganĩria kũrikia bũrũri irima-inĩ makĩria. Kenya wamekataa mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma. Zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation isiuzwe kwa watu binafsi. Manake wale ikiuzwe kwa watu binafsi watatafuta faida na bei ya mafuta itapanda juu zaidi. Mweri muhituku mũtongoria wa bũrũri nĩanĩrĩire thogora wa maguta nĩ ũkwambĩrĩria gũikũrũka kuma mweri ũyũ wa Dithemba. Odinga akihinyĩrĩria thirikari ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũgũithia thogora wamo, kuona thogora wa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri nĩ wĩikũrũkĩte. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake. 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Raila nĩoire kanya gaka kũiguithia rũrĩrĩ rwa Maathai rũtigathenge kuma kĩama-inĩ kĩa ODM rĩrĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ itanyĩtwo gũkahanĩka mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte. Athirĩti a Raila makihinyĩrĩria rũrĩrĩ rwa Maathai nĩ rũkũgunĩka hanene na gũkindĩria kĩama-inĩ gĩkĩ. Hivyo nyinyi mkipaki kwa chama kikubwa, hiyo ndio mtapata kitu ambayo Wamasai wataweza kutumia na wajue kweli ni Wakenya katika nchi hii. Lakini mkianza kupakana, hiyo mtafanya nini? Amwe ya atongoria arĩa mauma hamwe na Raila nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi, mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa ODM Wycliffe Oparanya, seneta wa Migori Eddie Oketch, gatagatĩ kangĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Rekeru twambe tumulike ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. President William Ruto nĩ atarĩirie ũhotekeku kana nĩ ahithũrĩtie ũhotekeku mũnene wa bũrũri wa Kenya kweheria ũhũthĩri wa visa ica ikuhĩ harĩ andũ arĩa othe maracera gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri mangĩ ma Afrika, ũndũ ũrĩa augĩte wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo nĩ mabũrũri mangĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte ta Africa Youth Connect Summit gũkũ Nairobi, Ruto no ateterithĩtie bata wa kũiga mbeũ njĩthĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ tabarĩra ciothe cia thirikari na makĩria kũmahotithia gũkinyanĩria ũthundũri na wonjoria. Nĩ kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa Africa kĩa Africa Youth Connect Summit kĩrĩa kĩrahanĩkĩra gũkũ Nairobi na itanya rĩa kũhe mbeũ njĩthĩ mweke wa ũnyitanĩri na gwĩkũria. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aitĩka kũnyita mbaru rĩtana rĩake rĩa gũthengio kwa mĩhaka ya kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika. Rĩu agĩtarĩria itanya rĩake rĩa bũrũri wa Kenya kũhingũra mĩhaka yaguo kũrĩ raia othe a mabũrũri ma gĩtaro gĩkĩ ica ikuhĩ kũrĩa matarĩ batarĩkanagia visa kũingĩra. We need to eliminate processes of visa requirement for African countries as we strive to ensure the attainment of Africa's borderless commerce. Kũringana na Ruto, itaro ingĩta gĩtaro kĩa Rũraya kana European Union gĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na itua rĩa kweheria mĩhaka ya kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri makĩo, na ũguo njĩra ĩno nĩ njĩra ĩngĩteithĩrĩria hanene gũkũria mabũrũri 54 marĩa marĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. The visas they told us or they taught us, they themselves have abolished visas in 27 countries. They today are borderless. They are visaless. 450 million people. Explain to me why we should continue to have visas in our continent when those who taught us about visas have abandoned them.
Oho Ruto nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ mabũrũri ma gĩtaro gĩkĩ gũtua itua iromu rĩa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ kuona nĩo marĩ na ũhoti mũnene wa gũkũria ũtonga wa mabũrũri mao, kuona marĩ na ũhoti na ũgĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũbatarĩkanĩte. You are now the custodians of this dream, this idea envisaged by our forefathers. The youth of this country and the youth of Africa are looking for opportunities where they can work across counties and across nations, and we should provide those opportunities. Mũgarũ na ũgĩ wa atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ atongoria a rũciũ, anyitĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire rĩtana rĩa atĩ mbeũ njĩthĩ matibatiĩ gũtigwo na thutha mĩathanĩre-inĩ na tabarĩra ingĩ iria irĩ kuo ũmũthĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũrehe maiganania ma mĩathanĩre na ũthii wa na mbere. We are in a new process of creating a new Africa, one that is founded on a rock-solid belief in our own capacity. We want you to be the leaders in business. We want you to be the leaders in sports. We want you to be the leaders in the creative economy. And we also want you to take leadership in the political management of your respective countries. Kuona thĩna mũnene wa kwagĩrithia ũthundũri na wonjoria harĩ mbeũ njĩthĩ ũkoretwo arĩ wagi wa kĩgĩna kĩiganu, thirikari cia mabũrũri ma Afrika nĩ ihoetwo kũhĩmbĩria njĩra hũthũ cia gũkinyĩria mbeũ njĩthĩ ya kĩgĩna kĩrĩa gĩtarĩ na ũritũ gũkinyĩrĩka, kĩrĩa kĩrĩ mateithagĩrĩria kwambĩrĩria mawĩra mao. We have facilitated access to finance for young people through affirmative action funds, namely the Hustler Fund, Youth Enterprise Fund, Weso Fund, Women Enterprise Fund, and National Government Affirmative Action Fund. One of the things that can help you grow and expand is to have a sober Africa. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Bataru wa Mwangi rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. This holiday season, StarTimes is keeping the fun times rolling. Absolutely.